ta Jabezu agucenjerie ritwa akwararamirie mihaka yaku onao andu arathime magitwo onawe ugataranagirio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hallelujah. Gukuri kwa Muoroto FM urathikiriria jaine cia Jehova nie na nie ngetwo Jaba Ndito Jaba Yogoshi Dr. Njoroge etagwo Reverend Ben. Hallelujah. Kikura dora gione ando wanyone gwa muri atheni ona iria cianda nithina ucio yo koimerera ku nindameraga ciugo ici matuinene kuri Ngai ucio mutheremia wake na muhonia wa mutheni Ngai nĩakomaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tũyoneni ũmũthĩ Ngai nĩakomaga thĩna ũrĩa andũ a gũkũ monaga igua Ngai witũ onaga ningĩ mwĩcirĩrie wa andũ na wa Ngai nĩũtigaine andũ a thĩ makĩona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo tũkĩgerera mathĩna Ngai witũ onaga ũira Ngai nĩakomaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tũyoneni ũmũthĩ Ngai nĩakomaga thĩna thĩna nĩũnyihagia mũndũ ũgagũtua ngombo yao mũndũ onagwo ndeciragia na ndikwenda nĩ mathĩna woni wa mũndũ mũthĩni nduonekaga wĩna ũritũ hĩndĩ Ngai agũcerera nĩwe ohoyagwo mataro Ngai nĩakomaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tũyoneni ũmũthĩ Ngai nĩakomaga thĩna mũndũ ũtarĩ nĩ mũigĩre gũtirĩ mũnini mũkĩa bata no kũgĩa wetereri Ngai witũ nĩarĩ hinya gũtirĩ rũgano thĩno rũngĩthamwo tandĩkĩte rĩmwe thĩna ndũkahũthio nĩguo thondekaga ũira Ngai nĩakomaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tũyoneni ũmũthĩ Ngai nĩakomaga thĩna Ngai nĩakomaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tũyoneni ũmũthĩ Ngai nĩakomaga thĩna. Hallelujah. Etagwo Mutheke Ngai Reverend Ben rwĩmbo rwega mũno Ngai nĩakomaga thĩna Ngai nĩahukagia kĩnyararo na niĩ rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa ũmũthĩ atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai arokoma thĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Ngai arohukia kĩnyararo kaimana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ we wĩtagwo mũrathime we Ngai agwĩke maũndũ mega na motugi
ukoragwo wi murathime ukiumagara no gicoka Ngai akugitagire akurwagirire aguthamakire kuri muthenya kuri utuko thiini wa ritwa ria Jesu ati Ngai akurathimire wira wa moko maku ati kiria giothe urihutagia gigatherema wira wothe urutaga Ngai autheremie Ngai aurugamie thiini wa ritwa ria Jesu ati we Ngai akurathime we na family yaku we na aria mwitanitio nao ati mukoragwo muri arathime na Ngai amwikire undu uria muri menyaga mwarora mukauga guku ni guoko kwa Ngai giki ni kirathimo kia Ngai giki ni kiara kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na nie ndiretikia ati umuthi thiini wa ritwa ria Jesu aria rwaru ni marahonio aria matari wira ni maramukira mawira mao aria matuire mari na thina umuthi Ngai ni akumakumira thina aria matuire manyararitwo Ngai ni arahukia kinyararo kiu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hallelujah. Umuthi ni ndiretikia ati thiini wa ritwa ria Jesu aria matuire mohetwo umuthi ni marohorwo aria matuire magereire maundu maritu umuthi Ngai ni arekira thayu Ngai ni arekira gikeno thiini wa ngoro ciao ona makorwo mena gitumi kieru gia gutura thiini wa ritwa ria Jesu aria mena thina wa meciria aria makoretwo makienda gutiga ndawa cia kurebia gutiga njohi gutiga bangi gutiga thigara nie ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu kugerera hinya wa roho mutheru ati Ngai amuhe hinya wa gutiga thiini wa ritwa ria Jesu Ngai amukure ukombo-ini ucio in the name of Jesus Christ. Ngai aromwikira undu mweru ona inyuĩ mumenyage ati ni Ngai wikaga ni Ngai ukuraga ni Ngai uhonokagia ni Ngai uringaga ciama thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We urugamite wina ibataro riaku riu thiini wa ritwa ria Jesu Ngai uria ukinyaga handu hothe Ngai uria wonaga nginya hitho-ini Ngai uyu uyu ona tutari turamuhoya ona tutari turamuria ndahoya riu thiini wa ritwa ria Jesu acuthiririe ngoro-ini yaku nake Ngai agwikire kiu wiririirie Ngai akuhingurire njira Ngai akurathime Ngai agukure Ngai akuhonie Ngai agwike wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ati onawe ukorwo wi murathime andu aria arathime magithie na bara ugakoragwo wi umwe wao andu aria me mawira mega magithie na bara ugakoragwo wi umwe wao ukihanda mbegu yaku igatherema thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya Ngai aguthamakire mahinda mari mothe kuri rucine kuri hwaini uthamaki wa Ngai gwikike thiini wa muturire waku uria kuri kuria iguru thiini wa ritwa ria Jesu uthamaki wa Ngai ukoragwo ugutongoria ukiumagara no gicoka in the name of Jesus. Ngai uyu thondekaga njira aroguthondekera Ngai uyu ugiragia maithori arokugiria maithori Ngai uyu weheragia kieha uyu weheragia ruo arokwehereria kieha arokwehereria ruo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mutugi ni Ngai wikaga maundu manene ni Ngai utukenagia agekira gikeno thiini wa ngoro citu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gukuri kwa Muoroto FM no tugithiete wega haria hothe ukiri Ngai agwike wega na Ngai agutuge thiini wa ritwa ria Jesu. Ndrona mundu witagwo John wa Kiriaini wikuo thiini karibu sana. Baba Njao uko ndani Maina Gnaro oikuria na nyukie karibu sana. Rea Muga ndakuona Ngai akurathime muno. Mary Size Kamoni Pastor wa TKN Sako Ngai agwike wega na Ngai akurathime onawe ugikoragwo gitaranirio na aria arathime. Ngai mwega na ni Jesus umuthi itikira wadandure witikio waku wire Ngai ni njui wina hinya wothe ni njui wina uhoti wothe ni njui Ngai gutiri undu kuremaga wire Ngai ni njui we niwe mumbi wa iguru na thi we niwe utuheaga gia kuria na gia kunywa niwe utugitagira tukiumagara na tugicoka Ngai niwe njitikitie na niwe njetereire
ndahoya umuthi thiini wa ritwa ria Jesu wike undu mweru thiini wa muturire wakwa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ukuri kwa Muoroto FM we thiini wa njaini cia Jehova. Reke twambe tuigue ruru rwa Grace Mwai rwimbo rwitagwo hariwe turathimwo turi hamwe, tondu hari Jesu tutigathina gutiri undu guthuka. Hallelujah. Etagwo Grace Mwai
Mary Kim Ngai wa mwe akurathime muno. Asante sana gukuri kwa Muoroto FM no tugithiete wega Ngai no agithiete na mbere na gutwika maundu mega na motugi ni na nie ngagitwa Jamba Ndito Jamba Yogoshi Dr. Njoroge. Dr. Njoroge ni DR Njoroge kuria Facebook tukagikorwo twi hau tukiaraniria kana wigire kuria page ne ya Facebook wigire kuria kwa Muoroto FM Twitter @muoroto_fm kana Instagram @muoroto_fm orocio gikorwo wi mwega. Maina wa Buruburu asante sana. Jane Kamau asante sana. Karo Kariuki okire mitambo-ini Ngai wa mwe akurathime muno na mundu uretwo Faith Gatete. Faith Gatete arori ati muhothi turitumaga ku riu guku tutitumaga muhothi nie nyendaga tu mukahoera ucio niguo muhothi. Asante sana. Ngai ni mwega, Ngai agwike wega. Eure no tugithiete wega guku njaine cia Jehova na no ndirakihoka atio nawe Ngai no aragithie na mbere na gugwika wega. Ngai wa muoyo no aragithie na mbere na gugitwariria na ne tukoretwo tukigua kiugo na no ndirakihoka ati kiugo giki ni urakiiga ngoro-ini no gathie na mbere na guthii ugigiciragia ni ugakorwo giciria kiugo giki. Taira ni ndiraguthomeire atumwa ithatu haria atumwo ithatu kamuhariga ithathatu no Petro akimwira atiri nie ndire na mbeca no ni ngukuhe kiria ndi nakio atiriri thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi witware. Kugerera ritwa riri hena maundu maingi muno tungiamukira kwahoteka maundu maria umuthi turahoya kwahoteka tutire no ni ndiretikia ati thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi ni ndiretikia ati maundu mega na motugi ati Ngai ni agwika maundu manene thiini wa miturire itu. Nie ndire na mbeca umuthi hena andu ngecemania nao ukore mundu kiria arabatara wahota gukorwo nduri na hinya wa gukorwo kimwikira uguo no thiini wa ritwa ria Jesu he kindu tuhetwo he kindu we na nie he kindu twinakio na kindu giki twinakio kina goro kina hinya kina uhoti wothe gukira kindu o giothe thiini wa thi. Ritwa ria Jesu rikirite ritwa ria mundu uria wi hinya muno thiini wa thi. Ritwa ria Jesu rikirite mundu uria wi bia muno thiini wa thi. Ritwa ria Jesu nirio ria bararitio iguru na thi. Koguo umuthi ndukeyurie winaki umuthi ndugaikare hau wimene winyarare ukiugaga ndire kindu ukiugaga nie ndi muthini ta mbia ya kanitha aragutwika riu ni cianorire nie ndire na kindu. Hallelujah. No wina kindu winakio wina kindu Ngai akuhete gita kiheo ati kiria giothe ukuhoya thiini wa ritwa ria Jesu nake Ngai ni ageka ematuine. Umuthi Ngai ni arenda kurugama nawe umuthi Ngai ni arenda gugwikira na ndakwira we niwe muthinjiri wa muturire waku ati kiria giothe umuthi ukwirathira thiini wa ritwa ria Jesu nake Ngai ari matuine ni akurugama na arumirire kiugo giake akihingie. Hallelujah. Na ndakwira wona kiugo kia Ngai ukamenya kiugo kia Ngai gititiganaga na wihokeku wa Ngai ikoragwo cicia mahatha uguo ikoragwo inyitanite uguo. Koguo Ngai auga ukamenya no agwika na to gwika tu akurumirira nginya akihingie. Ngai wa mwarogocwo. Koguo muthi kaba kwihe hinya ni kumenya ati Ngai ni agwika undu munene na ni agwika maundu ma bata. Nie ni ndiretikia ati haria we uri umuthi angiko ona wi bice kaba tu woe ndagika igiri wire Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya undirikane ndahoya unjiguire tha ndahoya unjikire undu mweru thiini wa muturire wakwa. Ngai ni ndirenda gukuona ni ngwiririirie no nyende Ngai uhuthire no nyende Ngai wike maundu manene na motugi thiini wa muturire wakwa thiini wa family yakwa thiini wa ciana ciakwa thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Ni ndirikanaga
Petero makiuga ati ithuĩ twethete tugeretie gutega thamaki ũtukũ mũthigima, no Jesu akamera cokiai neti itegai harĩa, na niĩ ũmũthĩ ndoka kũmwĩra cokiai neti na mũgũtega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa gĩothe ũrabatara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kĩrĩa gĩothe ũkũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ agũgwĩkĩra, nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ agũgĩkorwo agĩkũrora na njĩra njega. In the name of Jesus Christ. Ndahoya Ngai agwĩkĩre ũndũ mwega, ndahoya Ngai agwĩkĩre ũndũ mweru, atĩ onawe ũmenyage nĩ Ngai mũtugi, nĩ Ngai ũkaga gũtũrora, na nĩ Ngai ũtwĩkagĩra maũndũ manene. Hallelujah, hallelujah, glory be to God. Kĩama kĩu ũkoretwo ũgĩeterera, it is now possible, no kĩhotekane tondũ Ngai ũyũ ũringaga ciama, ũyũ tuthũraga ithima cia maĩ werũ-inĩ, kwahoteka ũmũthĩ wĩ werũ-inĩ ũrarigwo wega ũngiuma nakũ, ũrarigwo maĩ mangiuma nakũ, wĩra ũngiuma nakũ, mũndũ kĩhonia kĩngiuma nakũ, ciana ici ciakwa cingĩonera wega kũ, biacara ĩno yakwa ĩngĩgacĩra atĩa. Kwahoteka we ũrona werũ, no Ngai aroiga niĩ no ngũtuthũrĩre gĩthima, Ngai aroiga niĩ no ngwĩkĩre ũndũ mwerũ, na nĩ kũgerera rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, nĩ kũgerera nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, akauga atĩ kĩrĩa gĩothe ũbataire niĩ no ngwĩkĩre. Atĩ we ciana ciaku ciũrĩire, we maũndũ maku maritũhĩte, biacara yaku, ona inyuĩ mũkũnyandĩkĩire mwĩ hakuhĩ gũtahwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ kũrĩ Ngai ũthondekaga njĩra. Ndiũĩ ageraga ĩrĩkũ, na Ngai ndokaga na njĩra ĩmwe ta ĩrĩa onoka nayo. Ĩhĩ, Ngai nĩ Ngai wa njĩra nyingĩ, ndigũkwĩra gũka atĩa, ndigũkwĩra kũringa kĩama kĩrĩkũ. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩ Ngai ũringaga ciama, ũrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega na motugi, ũrĩa njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩ agũgwĩkĩra ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Oho ngũririkanie atĩ mwena ũyũ ũngĩ ndĩna mbeca ndĩrakũnengereria, we ũretĩkĩra kũingĩra kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa pay bill, ũgekĩra 711366, account ũgekĩra ndemwa M, amount ũgekĩra ciringi 99, ngakũnengereria 80,000 Kenya shillings harĩ andũ 20, na andũ a mbere 40 ngamahũra boost ya ciringi 10,000. Hena rwĩmbo ndĩrenda gũgũthakĩra, rotaga no nene, tondũ niĩ ũmũthĩ nĩ ndĩrenda wandandũre wĩtĩkio waku. Ũmũthĩ nĩ ndĩrenda wĩre Ngai agwĩkĩre ũndũ ũkĩrĩte hinya waku, ũndũ ũkĩrĩte ũũgĩ waku, ũndũ ũkĩrĩte ũhoti waku. Ũcio nĩguo Ngai arenda gũgwĩkĩra, the thing that only God can do. Ũguo nĩguo niĩ ndĩrenda gwĩkĩra, no ũndũ ũrĩa ũtahotekanĩte na andũ, Ngai ena ũhoti wothe. Rotaga no nene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Etagwo Phyllis Mbuthia, rotaga no nene, ndũkanyihie Ngai ũtanyihagĩrwo. Gũtirĩ kĩroto kiumanĩte na Ngai, gĩkoragwo gĩ gĩa kũguna mũndũ kĩũmbe, na gũtirĩ kĩoneki kiumanĩte na Ngai, kĩrekagĩrĩrio kũguna o mwena tu. Nĩ mũrigo ũkuithagio mwene kĩoneki, nĩgetha andũ aingĩ nao mateithĩkage. Wona mũndũ wĩna kĩoneki mũteithie, rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio waku. Kĩrote norotage no nene wa maitũ, rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ. Kĩrote norotage no nene mũrata, rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ. Na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku, ng'aragu Yehowa wahota gũgatũthara. Kĩoneki kĩrĩa Ngai onetie Jusufu, gĩatũmire ariũ a nyina makĩmũmena, makĩgeria
Riambere kumwikia irima iriku na kĩrĩma kĩmwendia kũrĩa Misiri. Matioĩ kĩoneki kĩu kĩa mũrũ wa ithe nĩkĩo kĩrĩ gĩkamaũnia ng'aragu yeha amateithirie o ene hamwe na njiarwa ciao magĩtũũra marĩagĩra ũnene wake. Kĩrote norotage na ũnene wa maitũ rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ. Kĩrote norotage na ũnene mũrata rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ. Na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu yeha wahota gũgatũũthara. Thĩno ndĩkoragwo kĩhurũko cioneki cikaraga ikĩraiharaiagio. Nĩ kuona nyonaga arĩa marĩ mbere yakwa ngonaga ta maiganĩire ngamerirĩria. Onawe nĩtũĩ wega noguo wĩkaga ithuothe tũgĩthera ngoro ici gĩkeno. Kĩrote norotage na ũnene wa maitũ rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ. Kĩrote norotage na ũnene mũrata rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ. Na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu yeha wahota gũgatũũthara. Rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ. Kĩrote norotage na ũnene mũrata rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ. Na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu yeha wahota gũgatũũthara. Hallelujah. Etagwo Phyllis Mbuthia rotaga no nene. Hallelujah. Karibu sana gũkũ kwa Muoroto FM no tuthiĩte wega wĩ thĩinĩ wa nja-inĩ cia Jehova. Ndĩrona gĩthaa gĩtũtengeretie no Ngai no mwega na nĩ njũĩ no gũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra maũndũ manene na motugi. Rĩu nĩ ngũkwĩrĩte atĩ no tũgũgĩkorwo tũgĩtĩkĩra tuoe kahinda tũgũcokie ngatho tũkorwo tũkĩambararia Ngai, na niĩ nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ akũhingia kĩoneki gĩaku. Atĩ kĩoneki kĩu ũkoretwo ũgĩthiĩ mbere ya Ngai ũkĩmwĩraga atĩ agwĩkĩre, ũkĩmwĩraga atĩ nĩ ũrenda kũmuona, mĩrango ĩyo ũkoretwo ũkĩra Ngai akũhingũrĩre, yahota gũkorwo nĩ ya kĩmbeca, yahota gũkorwo nĩ ya kĩwĩra, yahota gũkorwo nĩ ya ciana. Ũmũthĩ nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ agwĩka maũndũ manene na motugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Koguo we ndũkaigue atĩ wĩna nganja na ndũkananege kũrotana no nene, ndũkanarege. Ndakwĩra never limit an unlimited God. Tondũ tũhetwo, niĩ nawe he kĩndũ tũhetwo. Nĩ tũhetwo rĩtwa rĩrĩa rĩkĩrĩte mothe, nĩ tũhetwo rĩtwa rĩrĩa rĩna hinya gũkĩra mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ o ũguo Ngai augĩte atĩ nĩ agũtwĩkĩra, tondũ kiugo gĩake nĩ ĩĩ na amen. Ngai wa muoyo arogocwo. Maandĩko maigaga ũngĩingĩra harĩa Isaia 43, maandĩko maigaga twambĩrĩrie kamũhari ka mbere atĩrĩrĩ,
mwathani uria wakumbire we Isiraeli aroiga atiriri hau ha Isiraeli ugekira ritwa riaku atiriri mwathani uria wakumbire we Njoroge aroiga atiriri ndugetigire nigukuhonokia nigwitite na ritwa riaku we wi wakwa. Haleluya. Riria ukugera ndia-ini ndiku nindirikoragwo ndi hamwe nawe na mathina maku matiriko makagia riria ukuhetukira thiini wa mwaki ucio ndurigucinaga magerio mahinya magukorerera matirigutihagia ona atia. Haleluya. Nigukorwo nie mwathani Ngai waku ona nie ona uria muthe ona nie ni uria mutheru wa Isiraeli na nigukuhonokia niguheana bururi wa Misiri niguo gukure. Ati Ngai niahariirie gugukura no tondu niabataire gukorwo agigukura akauga ati ona niahariirie kunengerana bururi ungi niguo we agukure. Ngai tariu nianeanire mwana wake wa mumwe niguo we nani tukona muoyo wa tene na tene. Oguo ni kuga ati maundu maria mothe turabatara umuthi Ngai no ahote gukorwo agitwikira. Na nie hau niho ndirarugama kiugo-ini kia Ngai ngitikagia ati Ngai ni agwika undu munene, Ngai ni agwika undu mweru thiini wa miturire itu. Hallelujah. Glory be to God. Glory be to God. Twi Ngai mwega na rekio nie gutura ndimucokagiria ngatho gutura ndimwambararagia tondu ni Ngai wikaga maundu manene na motugi. Na Ngai uyu ni agugutuga, Ngai uyu ni agugwikira undu mwega, ni agugwikira undu mweru ona we ugage ti theru. Ngai ni Ngai wigaga kiugo giake, Ngai ni Ngai mwihokeku thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Glory be to God. Wakore kwa Muoroto FM withiini wa nja-ini cia Jehova na no tugithiete na mbere na kurathimwo twatigia ndagika nini muno tugikorwo tukiumira na ngorwo ngika draw ririkana ati ndirakunengereria 80,000 Kenya shillings aria hotani 20 andu a mbere 40 kamahura boost ya shiringi 10,000 kira kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill ogekira 711366 account ogekira demwa emu amount ogekira shiringi 99. Hallelujah. Glory be to God. Ngai ni mwega na Ngai ni agwika maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu. Maandiko maraiga atiriri waingira haria Thaburi 97 kamuhari ga 5 tondu haha ni ngukuhutiirie itathikiriria kiugo giki tondu magiki ni kiega ati irema iraringuka ota mushuma mbere ya mwathani wa thi yothe. The hills melt like wax at the presence of the Lord, at the presence of the Lord of the whole earth. Ati iguru riranirira uthingu wake na andu othe ni marona riri wake. Riu ri tamaka irima ni iraringuka ta mushuma ukwaga kwirathira wega niki ukwaga kuratha ati kirima kiu kiehere thi iguru waku niki uge atiriri kirima giki na ndakwira irima ni mithemba maingi no thiini wa ritwa ria Jesu ukerathira na nie ndiretikia ati Ngai ni agugwikira undu mwega na nie ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu ihoya riothe ukurugamia umuthi kindu giothe umuthi ukurugamia no gwete thiini wa ritwa ria Jesu ati kugerera kiugo kia Ngai na wihokeku wake Ngai arogwikira kugerera hinya wa Ngai na hinya uria uri thiini wa ritwa ria Jesu kugerera hinya wa Roho Mutheru ndahoya Ngai akuhingirie ndahoya Ngai agwikire thiini wa ritwa ria Jesu. Kuma umuthi urona wega wa Ngai, urona riri wa Ngai, urona wihokeku wa Ngai, urona hinya wa Ngai, uthamaki wa Ngai uroka thiini wa muturire waku. Wega wa Ngai urokurumirira ukiumagara no gicoka. Ngai arokuruirira arokugitagira. Ngai arorathima wira wa moko maku, arorathima ciana ciaku na family yaku na aria mwitanitio nao
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa gĩothe ũrĩkaga nĩ kĩrathime, ũkiumagara no gĩcoka. Ngai arorũgamagia andũ a gũkũnyitĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Harĩa hothe ũrĩthiaga Ngai agakũhe gwĩtĩkĩrĩka, Ngai agakũhumba na favor na riri wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Twĩ thĩinĩ wa nja-inĩ cia Jehova gũkũ kwa Muoroto FM tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ ngĩkũnengereria mbeca nĩguo maũndũ maku magĩkorwo me mega. Na niĩ nĩndĩretĩkia atĩ Ngai nĩagũgwĩkĩra ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũcio wona Ngai atangĩka ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩwekaguo, ũmenye atĩ nĩ Ngai mwene hinya wothe. Ndũkanoge kwambata Shiro, etagwo Ngethe Steve gũkũ kwa Muoroto FM. Getwo Jamba Ndito, Jamba Yogoci kũgoca nĩ gũtua itua, Dr. Njoroge. Tũrathimwo tũrĩ hamwe na twambate Shiro kũrĩ mũthenya tũgaikũrũka na irathimo citũ. Ndahoya mũthenya ũcio ũkorwo ũrĩ ũmũthĩ. Thomaga rũgano rũhana rũkanyũmĩrĩria mũno, nĩruo rũheaga mwĩhoko hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ mũthenya, na nĩruo rũhũndũragĩra kĩrĩgĩrĩro gwatuka. Ngamenya Ngai nĩ mũmandũ ndekagĩrĩrwo mĩhaka, gũtirĩ ndagĩka atangĩũka kana mũthĩ atangĩkinya, arĩa mamwĩrĩgagĩrĩra matirĩ morwo nĩ hinya. Ndũkanoge kwambata Shiro ũtitikĩte wĩtĩkio, tondũ kwĩ hĩndĩ ũgaikũrũka na kĩrĩa wĩriragĩria. Ingĩaria mahoya maku kũrĩ kĩnyũrũri gĩthũ, mĩrori yario warĩa wega no ĩgagũkinyĩrĩra. Mũrĩrũkia mahĩndĩ momũ no arĩ kũhũmũkĩra, irora rĩake rĩmwe rĩrũke na ngemi na mwĩgangaro. We ũtũraga ũhuraga mbeũ o kũrĩa ũgatheremera, gũtikago na korono ĩmwe kagwa tĩri-inĩ mũnoru, ona iringĩ ciarangĩrĩrio kana cirĩo nĩ nyoni. Ndũkanakue ngoro Mũrungu nĩwe mũgai wa imera, ona methire he mũkwagĩa ng'aragu kirĩrĩria tu, tondũ no ta ibu ciarĩa ritho tũine tũrĩa ririkane. Ndũkanoge kwambata Shiro ũtitikĩte wĩtĩkio, tondũ kwĩ hĩndĩ ũgaikũrũka na kĩrĩa wĩriragĩria. Ingĩagia mahoya maku kũrĩ kĩnyũrũri gĩthũ, mĩrori yario warĩa wega no ĩgagũkinyĩrĩra. Mũrĩrũkia mahĩndĩ momũ no arĩ kũhũmũkĩra, irora rĩake rĩmwe rĩũke na ngemi na mwĩgangaro. Kamweke gaka njokia ngatho gwĩ Penina, tondũ kĩnyũrũri-inĩ gĩake nĩ haciarĩtwo kahĩĩ. Kũthune na gũthirĩkio nĩ hatuthũkĩte ũira, njiarwa ciakwa cirĩthomaga cikagĩa kĩrĩgĩrĩro. Ti-itherũ gũtirĩ gacĩra Jehova tangĩhũthĩra, angĩkorwo kĩnyũrũri-inĩ thata rĩu nĩrongithia. Ndũkanoge kwambata Shiro ũtitikĩte wĩtĩkio, tondũ kwĩ hĩndĩ ũgaikũrũka na kĩrĩa wĩriragĩria. Ingĩagia mahoya maku kũrĩ kĩnyũrũri gĩthũ, mĩrori yario warĩa wega no ĩgagũkinyĩrĩra. Mũrĩrũkia mahĩndĩ momũ no arĩ kũhũmũkĩra, irora rĩake rĩmwe rĩũke na ngemi na mwĩgangaro. Ngũmĩrĩria ngoro ĩno yakwa na nyũmĩrĩria cia andũ-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũrũgamagia riũa na mweri egocithie. Ageragero hinya rwĩ-inĩ nĩguo tuone mĩaramano, nĩahotometie mũcakayo agathamakithia ngemi. Mĩnyamaro ĩno ndĩngĩringithanio na riri wa rũciũ, gũtirĩ wombi rwagirĩke mwĩhoko nĩ mũhethũku. Ndũkanoge kwambata Shiro ũtitikĩte wĩtĩkio, tondũ kwĩ hĩndĩ ũgaikũrũka na kĩrĩa wĩriragĩria. Ingĩagia mahoya maku kũrĩ kĩnyũrũri gĩthũ, mĩrori yario warĩa wega no ĩgagũkinyĩrĩra. Mũrĩrũkia mahĩndĩ momũ no arĩ kũhũmũkĩra, irora rĩake rĩmwe rĩũke na ngemi na mwĩgangaro. Ndũkanoge kwambata Shiro ũtitikĩte wĩtĩkio, tondũ kwĩ hĩndĩ ũgaikũrũka na kĩrĩa wĩriragĩria. Ingĩagia mahoya maku kũrĩ kĩnyũrũri gĩthũ, mĩrori yario warĩa wega no ĩgagũkinyĩrĩra.
tarĩ kũhũmũkĩra irora rĩake rĩmwe rĩũke na ngemina mwĩgangaro. Asante sana, ndukanoge kwambata Shilo ali muthenya ũmwe ikũrũka wĩna kĩrathimo gĩaku. Asante sana, niĩ ndakena mũno, Ngai wa mwe akũrathime, na niĩ ndahoya atĩ Ngai ũcio kinyũkithagie mũndũ ikinya rĩu rĩngĩ. Ngai ũcio wambararagia mũndũ akamũruta rũkũngũ-inĩ, makarĩanĩra na nene, akamũrũgamia mbere ya nene. Niĩ ndahoya Ngai ũcio agũkinyũkithie ikinya rĩu rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũcio akũige mbere ya nene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũcio akũhumbe riri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Akũrathime na akũrathimĩre wĩra wa moko maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ kĩndũ gĩothe ũkahoya Ngai agagwĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ kĩrĩa gĩothe wĩrirĩirie Ngai agwĩkĩre, nĩguo nawe gĩkeno gĩaku kĩihũre, gĩkeno gĩaku gĩkinyanĩre, tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi. Asante sana, ngũkwĩrĩte ndĩna mbeca 8,000 Kenya shillings rĩu rĩ, tondũ nĩtũrakĩenda kũrũga ithaa-rĩ, kwenjĩtĩkĩria ngũnengereria na ihenya ici. Asante sana, Ngai wa mwe akũrathime mũno. Niĩ ndakena nĩwe wanyitanĩra na niĩ kuma rĩrĩa ciandire thaa 1 nginya rĩu tũrauma tabarĩra-inĩ ĩno ya Njaine cia Jehova, tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtukũ wa ũgoci, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ agũtwĩka wega. Andũ arĩa makua mbeca icio matongoretio mũndũ ũretwo Teresa Nyambura, Beatrice Wanjiru, John Kanja, Morris Mukenu na David Mutua. Congratulations. Rĩu rĩ, mũtikĩnjĩtĩkĩrie tũrũge ithaa, tũgĩcoka rĩ, tũtirĩ tabarĩra-inĩ ya ũtukũ wa ũgoci. Na ũmũthĩ mũhunjia witũ ekuo gũkũ thĩinĩ. Ũmũthĩ nĩ irathimo cia mana morirũ. Ũmũthĩ ĩtĩkĩra wĩikare hau, Ngai nĩ agũgwĩkĩra ũndũ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, nĩ ndakena njĩtagwo Njamba Ndito, Njamba ya ũgoci, Dr. Njoroge. Tũgĩcemania rĩngĩ, ũkĩnjigua rĩngĩ, gũkorwo ndĩ tabarĩra-inĩ ya ũtukũ wa ũgoci. Tũtũire twetereire tũratuĩkania Kenya yothe, mataũni nginya icagi-inĩ, mĩrongo kenda na inyanya gaturumo ĩmwe.